Ona gũtuĩka rũhonge rũrũ rwa sacco nĩ rũkoretwo rũnyitĩrĩire mĩtũrĩre ya Akenya na njĩra nene, Akenya aingĩ nĩ makoretwo magĩte mbeca nyingĩ cia mĩthithũ yao kũgerera sacco-inĩ ici. Ndirasavĩte nĩ 134 ndambĩrĩirie 2017 na gũtirĩ kĩndũ ndona. Mbeca ici turutĩte tũkamũnengera rĩ, tũmũnengerete na gĩtĩo gitũ tondũ nĩ tũracirĩmia. Mbeca ici rĩ citiciaraga itirĩ dividend, ona tũtirĩ twerwo nĩ ikoragwo na dividend, ona tũtirĩ twerwo nĩ ciarĩte 200. Rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũthũrimi wa thothaite rĩu nĩ rũhiũkĩte kwandĩkanĩra ngirimiti ĩno kũrĩa arĩa marũgamĩrĩire sacco marĩkoragwo maigĩtwo maitho-inĩ ma rũhonge rwa kũhũrana na ungumania ũndũ ũmwe na migendere yao rĩrĩa maratacũkia makinya o mothe makonainie na sacco iria marũgamĩrĩire. We have to look at education skills. We have to look at the behavioral pattern of the person and the social traits. You can get somebody with all the relevant documents and certificates to take over a post. But if you don't do proper vetting, you may be shocked that you have employed a criminal or a thief. Urugamiriri wa rũhonge rũrũ rwa thothaite urauga mbeca nyingĩ cia Akenya ikoretwo ikiura kugerera ungumania wa ofici-inĩ cia sacco. It's common knowledge that the cooperative movement has lately been in the news for all the wrong reasons. Now is the moment. Now the moment is right for us to direct our focus on eradicating corruption and unethical practices in the cooperative sector. Members of the public, we have a problem. You hear a sacco has collapsed, but this sacco is more of a fake sacco. And if you read the amount of money people have put in that sacco, you'll be shocked. We have one now. So this country, people are educated. People have gone to school. Please, before you join any sacco, do a little bit of a background check. Ngirimiti-inĩ ĩno, maobitha rũhonge rwa kũhũrana na ungumania nĩ marĩhotaga kũmenya na ihenya rĩrĩa ũgwati wambĩrĩria kuonekana sacco-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.